githurano igire ngoretwo kuria ndarutaga wira kungire ndakabaga githurano Naikuru koguo ni ndiramenya handi andu munini wigie Naikuru e kabira nyingi muno makiria Naikuru town niko andu acio ungimanyithania atia kana uhoro cio ndigwa ati ni kwaragiririo kaigwa atiriri ruriri runa tukuruherite kana uguo ni kuri ruto cio kana ni andu makao makiaria uguo tuge gutiri citaragio na gutiri maundu matageragio no uria gukiri ni ati maundu mothe marikia kwario andu macoka magathirikia kura na ona hende igi tondu no gwakiaritio ni tuge undu ucio ndwakorirwo ugithiuria mendaga no uria kuri ona hatari na watho kana na andu kuiguithania ni wega ari othe meho mundu akona kanyamu especially the lower seats no juge kugate gitigi kini kiaya na kile kingi ni kiaya andu hau ni haremaga tondu mundu ena democratic right yake ya kuga gitikirie kwenda noguo nugukiuga ati andu magiheo kura ni tondu umite kabira fulani na akinya ku ni ariganagirwo ni andu tondu aigiri ku ni undu uguo no tuge gukinya riu uria gukoretwo kwi Naikuru mundu wothe urenda kura ni kumira athia kahoe kura na ugikirie gwikira andu ni democracy thangi ni wakati ma uko nyitogeni gakende gutigana kama waka neve nile ke nguge ngathie tumai haya haya Thangi muno mwiroreri na muthikiririo Inoro TV haria hothe uri we uri thiini wa Kenya onawe uri nja ya bururi tondu Inoro TV tukoragwo turi international nginya nja wa bururi ni twiroragirwo no nducio ni tukuaga na urito muno na tugacokeria ngatho ni ndu wa gwitikira gukiranagia na ithui ona ugatindania na ithui no kararania na Inoro TV njitagwo Kamau wa Kang'ethe ni ringira ithaa ria ndereti ya kiuteti na cioteti no kuria ni ndingihota ndeika nikio gucaragiria ageni ngorani kuma matura matiga na marina uge wa mwanya magoka tukaririria uhoro wa kihonia kia mathina maingi maria tukoragwo turi namo na ngurikania ati mathina maria tukoragwo turi namo tondu gutire kundu gutari mathina makuo kihonia kiamo no ithio turi nakio kihonia gia thina uria winaguo kiri o hakuhi muno na hau uri ndurabatara kurora kuraihu ndurabatara guthie ruraya gucaria kihonia gia thina uria winaguo tondu kihonia kiu kiri o haria uri Undu ningĩ nĩ ati kundu gutingĩkũra hatari na ũteti kundu gutingĩkũra hatari na ũtongoria kundu gutingĩkũra hatari na ũtongoria mwega tondu to ũtongoria tu ũtongoria mwega na ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire nigetha ũtuonie njĩra ĩrĩa njega ya gũthie gucaria kihonia kia mathina maria twinamo ndiramurika kaunti ya Naikuru na nguroraga ngona Naikuru ni imwe cia counties iria cikoragwo na andu aingi muno thiini wa bururi wa Kenya weheretie Nairobi ukeheria kundu gwitwo Kiambu na ukeheria Kakamega Naikuru handu hau uguo ona gukorwo na uingi wa andu Naikuru guikaraga andu aingi Naikuru no irwo ni yo Kenya tondu Naikuru gutire kabira tari kuo kabira ciothe cia bururi uyu cikoragwo thiini wa county ya Naikuru ni gwa bata muno tene ndaigua ati Naikuru ingiathimurire Kenya yothe ni yanyitagwo ni kihuti tondu maundu maria moimaga Naikuru maundu magiro korwo magikuo no rito muno ni utongoria uria uri ho Naikuru ni Naivasha, Moro, Thufukia, Girigiri, Joro, Rogai, Bahati, Nakuru Town East, Nakuru Town West, Kuresoi North, Odomwa na Kuresoi South. Imwe cia constituency cio igwa ndagweta ni njeru tondu ni gwaturwo ciaturirwo kuma kuri iria ingi ciari kuo mbere ya ithurano cia mwaka wa 2013 Andu thiini wa kaunti ya Naikuru ni akiama kia Jubilee atiro ndotanganja na ndiraria kuringana na uria kuri umwe wao ni Mheshimiwa Ali Kenyanjui ari mubunge Nakuru Town alicoka akiuma hau agituika mwikariri giti wa kamite ya ukui bururi-ini niyo NTSA Gofia yo nierega kumigathe na arauga riu ekirwo Gofia ukorwo ri governor wa kaunti ya Naikuru 2017 Mheshimiwa Ali Kenyanjui gaitheka na karibu sana kwa Inoro TV newe muno tunagikena gukinya muthenya umothe neguo Naikuru kuhana atia Naikuru ni kwega tukiugia ati ona nikoranjirie kura matuko mathirite ngwiciria kiria twetereire ni gukihanda tuhande migunda na tuhande ukiuteti tondu ma mothe maragiokanira ukihinda kimwe ni matwaranaga nitahikia ni kuga ati andu ngia Naikuru ni Jubilee
Nduhĩtĩtie na hanini no ngĩrora history constituency icio ciothe twagweta makĩria ma kĩndũ 8% cikoretwo cigĩtongorio nĩ Jubilee no na governor rĩu na matuko megũka muno Jubilee nĩyo ĩna andũ kũu na muno ona tukiuga Jubilee tuge President Uhuru Kenyatta support yake ĩrĩa nene muno ĩkoragwo ĩrĩ Naikuru na ngwĩciria nĩ ũkũririkana kuma tu rĩrĩa arũgamaga president ũka Kenya rĩrĩa macira rĩrĩa marĩ makĩrĩkuo ma ICC kũrĩa twagĩthire nĩguo ũhoro ũcio ũkĩhoerwo na maũndũ ta mau mothe na ningĩ ona muno makĩria kĩama kĩa Jubilee gĩkĩanjio nĩ ũndũ wa Naikuru koguo Naikuru nĩ ĩkoragwo ĩgatagatĩ ka meciria na mĩbango ya thirikari ndio muno mheshimiwa hĩndĩ ĩrĩa ndauga atĩ Naikuru nĩkuo Kenya Naikuru gwĩ kabira ciothe cia Kenya gũtirĩ mũndũ tarĩ Naikuru nĩ hĩtĩtie na hanini no ngĩhota kũrora history ya Naikuru tugaga ma president marĩa mothe makoretwo me bũrũri ũyũ kuma president wa mbere Kenyatta arĩ na muci na nĩendete Naikuru mũno ndaikaraga atokĩte Naikuru agoka kainĩro nĩ anyakinywa agathiĩ kũrĩa Lake Nakuru na andũ othe nĩ moĩ Naikuru rĩrĩa hĩndĩ yothe ndakũhurũka na kwaria na andũ athiaga Naikuru president wake President Moi nake kũu nĩ muciĩ wake kinya na rĩu akoragwo arĩ kũu tukigio na third president arĩ ona muciĩ kũu and even the current president ena very deep roots Naikuru ũguo nĩ gũkiuga Naikuru kĩũteti na kabira ciothe kuma Naivasha gũthikinya kũrĩ Soi mĩena yothe tuge nĩ kũndũ ũkoretwo kwĩ headquarter ya andũ othe na gũtirĩ mũndũ ũkaga kũu akaigua nĩ mũgeni ona angiuma na okaga na thutha wa kahinda kanini akeyone muciĩ koguo ĩyo nĩ Kenya ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa nguga atĩrĩrĩ nĩ nyendaga harĩa ndahĩtia ngero ndahĩtia hĩndĩ ĩrĩa nguga atĩ Naikuru yathimũraga Kenya karwara nĩ hĩtĩtie hau naho ndahĩtĩtie na hanini na nĩ tondũ wa kuga atĩ andũ othe kuma bũrũri wothe nĩ mokĩte kũndũ kũu ũguo nĩ kuga angĩkorwo hena mũndũ wĩna thĩna na andũ a mũciĩ kwao nĩ mekũmenya no rĩu ũngĩthiĩ county ingĩ nĩ gũkora kĩndũ ta 90% ya population ya kũndũ kũu maumĩte rũrĩrĩ rũmwe rĩu ũgũkora rĩrĩa kwĩna ũndũ mwega kana ũndũ mũru andũ angĩ kũrĩa kũngĩ matingĩkorwo makĩmenya no mũno makĩria nĩ tondũ nayo Naikuru na mĩaka ĩhĩtũkĩte kiũteti ĩkoretwo county ĩna igweta mũno atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkirwo andũ a Naikuru na mũno ateti hau mbere ũngĩrora kuma 1978 gũka kinya mĩaka ĩhĩtũkĩte Naikuru ĩkoretwo ĩgatagatĩ ka all national dialogue ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere no gũtirĩ kwagĩa na mũndũ mũnene mũno kũingĩra thĩinĩ wa thirikari-inĩ ta minister ũguo augĩte mwena wa Naikuru nĩkĩ gũtirĩ gwakorwo kwĩna minister na ngwĩciria kau nĩ kaũndũ tũkwenda kuga rĩu kura citũ nĩ tũkũheana tũkũnengera President Uhuru Kenyatta na Jubilee no mũno makĩria rĩ andũ mendaga gũkorwo me thirikari nĩguo matũmĩre thirikari gũteithia andũ ao nĩguo angĩkorwo nĩ ũrĩmi tũmenyera tũgũteithia andũ aitũ okorwo nĩ maĩ tũmenyera tũgũteithia andũ aitũ koguo ndĩrenda kuga atĩ ona hĩndĩ ĩno President Uhuru araingĩrire niĩ nĩnjũĩ nĩendete andũ a Naikuru no ona makĩendagwo rĩ no mũhaka marĩmire wendo ũcio na gũgĩthiĩ kũkĩdemand kĩrĩa marona magĩrĩire niĩ ndĩrenda kuga ũngiuga Naikuru andũ arĩa othe maappointetwo nĩ thirikari marũgame ngwĩciria no tugire nĩo hihi anyinyi piũ bũrũri mũgima no ndĩrenda kuga political leaders na religious leaders othe matukanĩte no mũhaka Naikuru tũretha kura na tũracietha guothe kinya arĩa me thibitarĩ nĩtũkenda hĩndĩ ĩyo maume magaikia kura no wona marĩkia gũikia kura thirikari ĩgĩbomwo tũtingĩkorwo na ithuĩ twĩ Naikuru tũkwenda na ithuĩ tũke nĩguo tuone andũ aitũ kana nĩ wa Molo kana nĩ wa Subukia kana nĩ wa kũrĩ Soi at least ona ithuĩ nĩtuona gacunjĩ ka thirikari nene thengiũ mũno mheshimiwa wa Kenya njui rĩu rĩ nĩ thikũ 18 itigarĩte kĩama gĩkĩ oiga kĩrĩ na makĩria ma 80% thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kĩama kĩa Jubilee gĩka nominations iria cigekwo na mũthenya ũmwe nĩgetha arĩa othe maracaria tigiti wa kũhũranĩra itĩ iria o mũndũ arenda akorwo akĩneo tigiti kana akĩimwo tigiti kũringana na ũrĩa maumĩrĩra magathiĩ ũngĩenda ithurano ici irekithio atĩa kwa maoni maku tondũ ũrĩ arĩa marenda gĩtĩ kĩa gavana wa Nakuru County ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria mũnene wa bũrũri na kĩama ngatho tondũ maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo gwĩkwo nĩguo kĩama gĩkorwo kĩna ũma ni mageretie ona harĩa maremetwo matiremetwo nĩ kwa kũgeria maremetwo tondũ tari wa IBC nĩ gwatuĩkĩte nĩyo ĩkũrũgamĩrĩra no rĩrĩa IBC ĩgũikara ĩgakiuga ndĩgũkorwo kuo rĩ ona akorwo nĩ warũgamĩrĩire kĩama kĩu ũngĩũria ameherarĩ gwĩka atĩa na nĩkĩo rĩu wonire ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũrehe mũndũ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra kĩama mũndũ ũtarĩ mũhũtu mũno
ta Rafael Tuju ni urugamirire maundu ma kiama mundu tere muhutu tondu ngwici antuko twina gathina kahu kabere makarehe mundu ukiri muhutu muno arugamirire kiama mundu ucio uri ukorwo akienda kumenya ni nigwa ne certificate kirinyaga kana kuria kungiri niki woko wivagite atia na tuge kaundu kau ni gathukirie ritwa ria kiama muno na tuge angikorwo andu mekuingira ite-ini kuhitukira njira citari ciama ona makinya hau ni matigukorwo mena gitio na aria tondu tigucagurwo macagurirwo na njira ria yagirire koguo undu wa mbere ni kuga ati makinya maria magire gukorwo moetwo kinyo na nomination boards turaugire reke andu mathie mecagurire na ciacagurwo guku rege gathi kurugamira Kilifi kana ingithie Garissa uguo ni kuga uria wothe munene wa bururi angirahotire ni kiuga ni ageretie gwika no amuthia ni gukiuga atiriri we tondu ndagagiuka na ikuru gwikithia ona Tuju ndagoka na ikuru koguo mibango ira nawe gwiko at the county constituency and ward level ni gukorwo ya bata muno makirie na tuge tondu kaingi ni tuonete borithi kaingi magitumeka na njira itagirire na gwitikiria uici wa kura uthie na mbere bacuthiririe gwiciria ningira tugukorwo tukihoya ni ati angikorwo twina officers atatu aria matumo mathi marugamirire center ngania angikorwo ni hagakorwo hena thina ona magiru gukorwo makiholdwo to account kana macokie ciuria tondu wira wao na uri returning officer wa hau wari mathi hau niguo marugamirire kihoto koguo ndenda kuga makinya maria mawetwo gukinyira haha tuge ni makinya mega no hari ona mangi tukwenda gukorwo tukimenya na makindirwo muno makiria niguo riu hindi ria Mheshimiwa Kinyanjui yogucera matura mau gwetire matura maya 11 Manakuru County gucia no itura rimwe itathiete ni hakwa gucia no kure so itare ndahota guthie south kure so south goko nge gwothe ni hotete guthie riu thio kiraga ndo ate nigetha maguthure gwicirie undu ria wa bata muno makiria ni ati katiba itu ni onire ati andu marikia gucagurwo ri matingikara ihinda iraihu matekwenda kurorwo kana guthuthurio kana mararuta wira na ni ndio gutukiuga thutha wa miaka 5 ri ni turiuragia mundu urutite wira uriku wira ucio ni kenetie andu aku na angiko ni kenetie andu aku ri magagucokia koguo riria turathie matura maya mothe kiria tena kio no kiu kimwe te miaka 5 ri kuma katiba twacinje na twarehe devolution ri devolution ino ni mionete na maitho mako wewe murimi devolution ino wana miona we na wewe muikari wako na mutumia ngania mendagia thoko na aria angi ni muonete devolution ino kiu ni kio kiuria na ngwiciria undu uria wako makania na ndirari horo wa kundu kungirari horo wa Naikuru ni ati andu aingi moi county eyuka kumetia licenses na maruta no ti yuka kumatuga kana kumarutira wira koguo ucio ni undu kwenda urorwo muno makiria tondu kihoto ni ati county ciokire muno niguo tugerie kweheria kaundu gakoretwo hau kabere ati mungenda guthondeka thoko ya tuge Naikuru town muramba guka uko Nairobi kuhoya rutha niguo mumere ni murenda thoko no kiundu kiu ni kiheririo na mukirwa atiriri mwina mbia ku na ukinyera riu Naikuru ni hetwo makiria ma bilioni 44 riu gugituika atiriri mbia tondu mukiri nacio kuuri inyu mugeciria na mugatua uria mukwenda koguo ni akoretwo hena thina munene muno na njuge Naikuru county iratumira makiria ma 92% ya mbia iria maheagwo kuri kindu twitaga recurrent expenditure ni riri ni matumira mishara mangari maguta noti maendeleo uguo ni gukiuga atiriri 8% ni irathie development no gwicirio ndu na wagiro gutuheke hamakiria ri ni ate gwe counties igita Wajia iratumira 56% ya biashara na maendeleo no uguo ni gukiuga county ira iratumira tuvie tunyinyi muno na maendeleo nita mundu rakiona biashara mushara na agatumira nyingi hi na raha na mitoka na andu no tikwiyaka koguo county ira iratumira bia nyingi muno na development national wigukura na ruwa na cici iratumira nyingi na mishara na cigukorwo itigitwo na thutha aya ruta hau ri ndenda ukoria kurigana gitekire uracaria kia governor ruta hau governor ageka atia na ni andu akora ni andu mandikirwo tugetiriri county ya Naikuru na Machakos na Eldoret na Kukugere citiri na any difference
na county icio ndagweta ni ciarĩ na old council workers arĩa makoragwo marĩ okuo na kwanza ũndũ wa mbere ni kĩndũ gĩtagwo productivity andũ arĩa makorirwo marutaga wĩra na kandi tene matiakĩrĩte 4,000 marĩ 3,000 na kĩndũ no kumanagia na hau angĩ othe nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo rĩu na marathiĩ gũkinya 8,000 ũguo nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ tũtingĩkiuga na thĩna nĩ ũrĩa wakorirwo thĩna mũingĩ nĩ ũrĩa warehwo na ndũngiuga atĩ nĩ ũrarĩha mĩcara mĩingĩ na ona rĩu ũguo tũraria no kũrakĩandĩkanwo gwĩciria ũndũ ũrĩa wa bata na mũnene mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo vision na county ĩngĩkorwo ĩna vision njega atĩ ĩmenye ithuĩ ũrĩa tũrenda gwĩka-rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kwandĩka andũ mawĩra directly no tũthondeke environment ya kũrutĩra wĩra na twandĩke makiri maingĩ mũno makĩria na kaũndũ kau nĩko gĩgũteithia county iria cikuona ũhoro ũcio mbere no nĩ hakoretwo hena thĩna ũcio atĩ tũgakora arĩa mandĩkĩtwo tene marĩ kũu ona matihetwo hihi wĩra ũmaiganĩte for the day na ingĩ ao ningĩ no marathiĩ na mbere kwandĩkwo koguo thĩna ũcio ũrĩa ũhana Naikuru nĩ igakinya hĩndĩ atĩ mbia iria mũraheo mwaka mũgima mũrĩrĩhaga ciothe mũcara hina mũgatigwo na mathirĩ angĩkorwo harĩ ciringi birioni 44 makĩria ma ciringi birioni ta 30 na kĩndũ cigĩte mĩcara ya aruti a wĩra na no kuo gũtuĩka nĩ kũrĩ ghost workers aruti wĩra matonekaga no nĩ marĩhagwo tuge ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ho ũgĩthiĩ county assembly kinya ũgĩũka kinya senate na gwĩciria kaũndũ kau nĩ kaũndũ gĩkwenda karorwo mũno makĩria tondũ rĩrĩa ũkũigua counties ingĩ nĩ irathiĩ na mbere na nĩ ciandĩkĩte andũ a gũteithia county gũthiĩ na mbere ta rĩu mwena wa agriculture no nyende kũgweta arĩmi aingĩ rĩrĩa merĩga kuona atĩ agricultural extension officer atĩ nĩ oka gũkũria ũrĩa ng'ombe yaku mũngĩteithania ihote gũkorwo ina umithio makĩria Naikuru ndarĩ mwena wa Njoro na maranjĩra kaũndũ kau gatiĩrĩga kuonekana wona twathi kũrĩ the officers na makauga mwaka mũgima na station ina over 20 agricultural extension officers mahetwo 150,000 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũrĩmi ũcio rĩ ndangĩhota gũthiĩ gũteithĩka tondũ ndarĩ na maguta ndarĩ na maũndũ marĩa mangĩ no nyende gũkũririkania kaũndũ gakwaga priorities nako no gakoretwo kena thĩna mũnene tondũ Naikuru county mwaka ũrathirire tũratũmĩrire 195 million na kĩndũ gĩtagwo foreign travel and hospitality akenda ũrĩra maitũ atĩ county ya Naikuru ĩrahũthĩria ciringi mirioni 195 thabarĩ cia gũthiĩ nja kumagara gũthiĩ mĩago na icio ingĩ nĩ cia kũrĩa na gũtugana ni na mbere no ona yoka agriculture kana mũndũ ũcio ũngĩathi gũteithia mũrĩmi ũcio mũnini tukauga nake ũcio nĩ agĩrwo kinya maguta koguo ũndũ ũrĩa wĩho mũnene mũno ona tibia ciagĩte county-inĩ nĩ atĩ gwakorwo kwĩna lost opportunities na priority cikaga no nyende kuuga ũndũ ũngĩ ũkoniĩ arĩmi acio nĩ ũkũririkana Naikuru mĩaka mĩhĩtũku Pyrethrum yarĩ nĩyo kahũa gaitũ ũrĩa Murang'a makiuga mena kahũa na Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ ũkĩrĩkinya na macani no mũmero ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na thutha mũno tondũ gũtirĩ support monire kuma gwĩ thirikari na ona rĩrĩa national government ĩrathire kũruta mbia nĩ gwĩteithia kahũa nĩ ũndũ wa kũlobby kana ũrĩa governors a kuma central makoretwo magĩka atĩ tuge Pyrethrum gũtirĩ kĩndũ tuonete gĩa gũcokia ũrĩmi wa Pyrethrum taberũgamĩra Mheshimiwa Ali Kinyanjui ngoria kĩũria njoragia mũroreri agakena mũno igua ndoria kĩũria gĩkĩ korwo nĩwe ũngĩka atĩa korwo nĩ thirikari ĩno nĩ itũ ya national government tũtirathiĩ gwethana na thirikari ĩtarĩ itũ na niĩ nĩ njũĩ President Uhuru Kenyatta nĩ akoretwo akĩũria cukari nĩ mateithĩkire the sugar growing areas nĩ mateithĩkire coffee growing areas nao nĩ mateithĩkire region itũ gũthiĩ kinya Nyandarua Pyrethrum nĩyo kahũa gaitũ ũguo kĩrĩa kĩagĩte no atĩ atongoria na gũkorwo nĩ marora kĩũndũ gĩkĩ mathiĩ kwĩ mũnene wa bũrũri mamwĩre thĩna harĩa ũrĩ na malobi ona members of parliament arĩa me kũu tondũ gũkĩragwo atĩrĩrĩ nĩhe na ningũhe arĩa angĩ makĩũria ciao cia cukari rĩ kana ciao cia kahũa rĩ ithuĩ na ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ mbere atongoria magacokanĩra na ona mũnene wa bũrũri agĩũka ũhoro ũcio tũgakorwo tũwĩigĩte mbere na ningĩ mũno makĩria county ĩna mbia ko tũraigua atĩ county nĩ ambĩte kũiga 200 million ta icio ciratũmagĩrwo na mĩago kwamba gũcokereria Pyrethrum rĩ nĩ tũngĩona ona matanathi kũhoya nĩ mambĩte kuoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire tatũra maũndũ matatũ marĩa ũngĩkĩrĩra mũno na gĩtũmi
Undu wa mbere uria tungienda gwikirira ni uhoro wa arimi. Naikuru gimirora eyothe no tuge makiria ma 70% ya Naikuru ni agriculture. Kuma Naivasha kuria kwina mahua, uthie Giugiu kuria gukina urimi mwena uria wa Gitare na kuria kungi, uke Molo na guku guothe urimi niguo tungienda kuga mbere. Uhoro wa fertilizer na mbegu. Fertilizer na mbegu. Murimi angikorwo ena mane kuona mbegu ire yagirire no ne fertilizer ihindire yagirire tondu ningi ngiuka rire uhandire ri no eguteithia ucio ni undu tungikorwo tukiuga tuhe ikaro mbere na ningi ndirikanie andu itwana ikuru muno ti undu tarirekeka kundu ta Wasingishu governor wako miaka 3 mihituku makoretwo magiteithia arimi na mbegu na fertilizer. Wakeri ningi undu uria tungiuga munene muno makiria ni undu konie mai. Naikuru kana radio uhoro wa Njoro, radio uhoro wa Longonot, radio uhoro wa Molo, guothe twina thina munene muno wa mai. Na ni twithirikari nene ina maundu maingi irageria gwika no urithi tungienda kuga ni ati bia ile cioka gwe county bohole imwe uthondeka ni kindu milioni 2 kana milioni 3. Koguo matura maya ona tweterire kiundu giki kinene gioka thutha wa miaka 5 ri no muhaka tukorwo twina mai riu. Na ni wega kuririkana county ta Machakos miaka 4 mihituku marathondekire bohole imwe 319 319 boholes. Ugo ni kuga atiriri ona tugetire maundu mau manene ri Njoro na kundu ta Kiamunyi na Ikuru, Gilgil, Lower Solai na Subukia matura mau tungiota guthondeka community projects cia mai na wandu nimegukorwo macokwo ni riri. Wa gatatu na no abata muno ningi ni undu koni mabarabara. Barabara riria citari na uria ciagirire undu wa mbere ni ati murimi ona ngirima irio ukinya thoko igakorwo ngarama iguru muno na muno makiria igakorwo ati ona rimwe ni gukorwo kundu waru ciikuria no gutiri ngari ingigira ku guthi kuoya waru icio no gugakiona ati murimi agathi na mbe kuhinyirika tondu ariguragirwo waru icio tari guteo irateo. Na wakeri ningi inputs ta fertilizer na indo iria ingi ciothe ugitwara ku mugunda-ini igakorwo cinago. Koguo undu wa barabara ni undu wa bata muno na tumenye barabara ria cithuku ona murwaru guthia thibitari ndahota gutwarwo wega. Koguo barabara nacio no twende gwikirira muno na tuge kuri iria ciguthondekwo ni county na muno makiria kuri iria no muhaka tuthi kuri munene wa bururi na tuturie maguru tuge tutikuma haha mutatutithitie bara ino neno na mwena wa Solai kwina barabara nyingi cihana uguo mwena wa kuri Soi na ni kuri Tonga muno wa irio na kuku ni gukwenda kurorwo tondu no natukoretwo tukiuga ni atiriri ungiona mbia thirikari iratumira project ta Galana gutwara irrigation uthondeka mabarabara naku na kuria Ngai atuhete irrigation ta mwena wa Molo ati kwina mbura itarenda gutinda igithaithwo ku ni kutagirwo gutwara indo citu niguo tukore ukuri wa itura na bururi ukorwo uri iguru. Aya ndenda tuhumuka no tutana humuka ri macio ni maundu matatu ma bata muno urimi uhoro wa mai na uhoro wa farafara. Thirikari citu na cia county ri ciokire 2013 guko kwanyu na Ikuru ri maundu mau magite gwikwo niki tondu ni ngerete kundu kuingi no gakora ni uhoro wa ma hakinya ni uhoro wa farafara hakinya ni uhoro wa mai ai na andu ni kwetia mahikiria kana niki uguciria niki kiagire ngwiciria undu wa mbere ni ati county cicigioka kuria andu kaige tuge andu magikia kura mwaka wa 2013 matiamenyaga wira wa MCA ni uriku wira wa women rep ni uriku wa senator na gama matiari na umenyo ucio no rituge mena guku ndina muhoko ati ne mekoro mageka uria kwagirire no muno makiria ningi gwici ciagite kuonekana ntondo wa riri mundu angigira giti eciragie egitini kaigi ni egukorwo ategwika uria kwagirire ni kwenda mundu atana caguro akorwo amenyete uria enda gwika na ere undu ucio kuri wananchi niguo makoro makihingukirwo kiundu kiu na mamurie ciuria na no nyende gukuririkania governor uria wiku na ni murata kwa ndeuga tenetho yakwa mwaka wa 2013 tukihoya kura kuria guthie tiro studio ta guku ni aregire guka noguo ni gukiuga ona ingirari niguo kwanja gwiciria eguku ni ateigika ekuria kungi ni atetungika na kaundu ko gakorwo agitucokia muno na thutha no njigio na muno makiria he kindu gitagwo relationship between county government na national government na ni abata muno na
counties iria ciena good relationship na national government anonyere kuwa county ta Machakos ogiriku uri national projects iria koko tigiri na tithatu ni projects nyingi muno ona county ta ya Kiambu todo kiria mundu araneo as a county no muhaka tumenye icigena cio over 70% citiga ona national government koguo ungikorwo wina mundu tekohota guthi kwa mai kana kwa githomo na thia rwire shukuru ciakwa kandu kone ukorwo gagicoka na thutha na nino nyende kuga ria ndare mubunge wa Naikuru ndagire mekurikana Naikuru ni arankirwo the fastest growing town in Africa ugo ni kuga hario maundu twekire matumire andu gukorwo mena mwihoko na town iyo hario ndugigenda okugatakana kuongerera wa relationship ya thirikari ya county na national government na nino nyende kuongerera undu relationship ya thirikari ya county na mwananchi niguo tondu mwananchi na kana afatie kuheo mweke wa kwiyugira niki agienda kuona githikwo kwa nyune kuru ne kurodo tocio yani mwananchi ni onaga kiria utongoria uyu umukorete ginya haria ari tuge kaudu kau ni kaudu kiana thina muno no githi county constituencies ni gena Naikuru orie projects ya CDF ugithi molo ni kuonio igiri ithatũ ciganona ugithi na Subukia ni kuonio nyingi muno ndreda kugatiriri county ni yathire na wikoro ihara muno nando na magithiukirie ni ara makimathiukirie noguo menda kumenya uria kundu kurathi ta bahatiri o acio matura mamathiukirie no mekuria koguo uria wajiku arauga kuria kienda thina wa mai gutihidi akamenya na nie no nyende kuga kwindi turasherete mwena wa bahati iria ya Muronyo Lanetu moja no nduria tumakirie ni ati kundu ku ni undu wa wagi wa mai ikinyete handu andu na riu magi campaign tibia marathi nacio marathi na kirori kinyuire mai atumia magoka na mitungi ugo ni gukiuga atiri hari ona thina county itakoretwo ikiona na hihi rivoti iri gikinyagira governor ni gukiuga andu bahati mai ni maiganirie tene barabara hini ciagirire tondu matirakinya kure andu mari mamenye mathina mao andu mware marakuhura muno mheshimiwa Ali Kinyanjui na gikira ciria kia gavana wa Naikuru ni ahuri biashara a mitoka okui atiria wali chairman wa NTSA ruhonge rwa bururi rwo okui he maundu mwahitukire na makihinyerereka muno ungitetera ta kuri andu acio tondu no uricamania nao ati NTSA ni mathumburaga muno na biashara ni ciathukire undu wa mbere matho mamwe maria marehirwo ni NTSA ni matho maria marehetwo ni thirikari so NTSA ti a private agency ni agency ya thirikari na mamwe mama unitariri mundu anyo gacohiri ndagatware ngari barabara-ini ku agikoro kaundu kau ni kuhinyiriria nduri no nyende kuigua uria hihi atumia aria makio athuri mokaga ona matingi hingura gate uria mekuga hau wakeri mathigitari maitu na molo gwitu ona guku Naikuru kuri wodi cirakinyite ati ni wodi cia accidents ya boda na ri mundu wa boda ri iria akuitwo na ndari na helmet angikorwo vikiviki irathi na speed ya 50 km/h ugu ni kuga nake angigwa rami iguru kiongo giake gikuguthithio barabara na speed ya 50 km/h na igeo marakoragwo na head injuries koguo na thirikari kauga atiriri andu no mwaka mehumbe helmet wakeri no mwaka makorwo mena reflective jacket niguo onawe withutho gitwara ngari ri ni kumuonera o haraya na niwe aingi ni maguthagwo ni ngari tondu hi matawa mao matimaho na ndekuonekaga wa gatatu tukauga atiriri matatu rireke cikoro ci in circles na circles ici ri materevari makorwo ni permanent niguo dereva uyu ri akorwo na medical cover akorwo na NHIF akorwo na NSSF niguo tuhidie kaundu gaka ka dereva tene urakoraga bathi ni yathiaga nyamakema igekiragwo andu no tutiri twamenya dereva uria guthi nayo kinya githini uriku ye urari together dereva skudi watinda gukuiciria ona ndoi barabara yo mukaiguithania thogora twara ndoa igana rimwe kinya githi ngukuriha matano mundu ucio ingira hau ri we ararora maria matano akurite na hiya tinda gikuwa muthenya guku tauni ningi tukiuga atiriri andu aya no andu aitu gutiri thirikari ingitikira andu ake makue matari na kurorwo wega koguo ni NTSA okay na guciria undu uria bata kumenya ni riri mwaka wa mbere twanyihirie ikuo na makiria ya 33%
na gutiri thirikari ingikara irorera andu ake magikuo hata ina gitumi nguririkanie Kenya ni bururi ukoragwo igweta rinene muno ni undu wa tourism muthogo akiuma murimo agithoma aigwate barabara cia Kenya ni unsafe kana thiku likely gukua more than South Africa eguthi bururi ucio nugo ni gukiuga atiriri ni tukoretwo tugicokia na thutha na njuge kuma twaje kurehe mawatho maya ona vengi ni citikirite guteithia SACCOs na imwe igakura wega muno koguo ni ngenda kuga maundu mara mothe twekite twekire go save lives na hiyo na mwacio maranegana ni ara masebiro ni ndu wa maundu mau twekire tegi muno mheshimiwa Ndero goide muno ni cucu wa Nyakairo ni arakwirorera na ni araigwira orario na ni oraria wega thank you tegi muno atu na mheshimiwa Ali Kinyanjui haracaria gite kia governor county ya Nakuru toraro maundu matiganite megie uteti na ukuria wa county ya Nakuru tobe tuhumuke ro hanini tugicokereria ni ngurora mawoni manyu undu mwana ciuria iria mututumeire thini wa tafarire na Inoro rucini guko kwa Inoro TV mheshimiwa rora niki wareherwo hau nigetha ugithondeke mugambo na ni ndirona na ukanya mukaria nyendete gathubu kagoko ya kienyeji wacoka mekira gabiribiri karia gatune tukaroya